tutashinda. Gikundi gĩa gũtetera ihoto cia mũndũ gĩa Voko Africa kiugĩte thirikari cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ithũĩro ikoretwo ikĩagarara ihoto cia mũndũ mũgarũ na watho makiorota imwe cia ciĩko ici ta kũnyitana mĩgwate na njũragano, ũndũ ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte ta mũtugo mũmenyere nĩ atongoria makiuga tũcokete wathani-inĩ wa Koigi ũterwo. These violations are not isolated incidents. They are systematic patterns that point to the erosion of democratic institutions and the growing intolerance of dissent across the region. Nĩ makomithitie mũtugo mũru wa maabitha a ũgitĩri kũhahithia atongoria a mũng'ethanĩro hamwe na mbeũ njĩthĩ kũrĩa amwe ao marĩkagĩrĩria na gũikio ngono na kũherithĩkĩra moko-inĩ ma borithi. We demand the immediate and unconstitutional release of all political prisoners and detained opposition leaders. Their persecution is not only unlawful, but a betrayal of democratic ideals enshrined in our constitutions and international commitments. Maugĩte ciĩko cia thirikari cia kũhũndũra ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ rĩrĩa methara mabũrũri-inĩ mao ibatie kũrũgama amu kũringana na watho mwĩthari ngũĩ ndabatie gũcokio kũrĩa mũtũrĩre wake wĩ ũgwati-inĩ. Individuals have been forcibly returned to their countries of origin, often into the hands of the very regimes they were fleeing from. This practice directly contravenes the principle of non-refoulement, a cornerstone of international refugee law. Gikundi gĩkĩ kĩhinyĩrĩirie mũingĩ kũnyitana nĩguo kũrũgamĩrĩra ihoto ciao gũkũ makĩrũ makeni matikũgũagũa kinyagia mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya ithũĩro ũtiga kũhinyĩrĩrio nĩ ũtongoria mũhĩtũke nĩ mahinda. We will not be divided by borders, intimidated by threats, or silenced by repression. The time for solidarity is now. The time to reclaim East Africa's civic space is now. Viva comrades, viva! Viva! Ngiribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Mapinduzi ya Afrika.